Ũrĩa ndeheragĩrio nĩ andũ arĩa ingĩagũire matogota. When you identify isolation, ũmenye hĩndĩ ĩyo you are being open and cleared for a real attack. When the devil cannot stop you, he makes sure that you are isolated from godly people. Ndĩramũhunjĩria wega kana njuge kũu mũrĩ? Is this powerful? You be isolated. Na ndakwa rũgano rwega. Niĩ ndĩmwĩraga gũkũ kanitha, muonaga ta ndĩmũhĩtagĩria rĩrĩa ndĩmwĩraga gũkũ. Akijai. Rĩrĩa ndĩmwĩraga gũkũ, wakinyĩrwo mwena ũyũ, ndũkaume na mũrango, thiĩ mwena ũrĩa. Ona Ngai no agocwo wĩ harĩa. Ona Yesu atukuzwe. Gũkũ gũtihana kanitha iria twaumire. Kanitha iria twaumire wathiaga harĩa mbere ũkauga mwathani arogocwo, ũkerwo ndangĩgocwo wĩ hau. We, ũngĩaiguire ũguo mũndũ ambagia mũndũ ambagia gũcomoka ũguo. Eh, ndĩrona mũhunjia ũmwe harĩa wa kũrĩa twaumire. Eh, kũrĩa wathiaga ũhĩtĩtie na nĩ hana twambatagia mũndũ kĩgongona-inĩ ũkanyita ibuku ũkauga nĩ ngũthiĩ kĩgongona-inĩ ũgĩthikua kĩakwa ĩ, ũkaigua no wambatire kĩa nyũkwa. Hĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ acoka acokanagĩrĩria mũndũ acokanagĩrĩria baibũ yake na ũkanyita tũkuo twaku na ũkanjia kuma kĩ tondũ ciugo icio ũgũcoka ũrĩmwo we ũgũthiĩ ũkĩinaga makoiga mũndũ ũyũ nĩ ũyũ ĩ, kaba tũrĩ we reke tũrĩ no gũkũ ndũkanareke ũaicorĩtwo ndũkanareke weheranio na andũ a ndundu ya ũngai andũ arĩa mahoyagĩra ngoro yaku andũ arĩa manyitagĩrĩra ngoro yaku andũ arĩa mateithagia ngoro yaku ndũkanareke mũndũ kana kĩndũ gĩkweheranie na andũ a ndundu ya ngai. Niĩ nĩ ngenagio mũno, niĩ nĩ ngenagio mũno nĩ mũndũ wĩhĩtie na kũu akĩũrĩra gũkũ, na nĩkĩo ndaugire kanitha ĩno nĩ injiri bila hukumu. Tũtirĩ gũtuanĩra cira. Mũrenda andũ maikare na kũu nja mathiĩ na mbere na kũgũthwo. Reke mũndũ oke ehithe gũkũ nĩguo kwega. Wakinyĩrwo mwena ũcio nĩ mũndũ mũkĩina, uma na kũu ũka wĩikare gatagatĩ. Wakinywo gatagatĩ, thiĩ mwena ũyũ. Wakinywo haha, thiĩ harĩa. Wakinyĩrwo hau, thiĩ o hau mũico. Magũkinya mũno, ũkawĩcuria na hanga. Ĩ, kaba ũthomagĩre mũcurio-inĩ. Harĩa hatirĩ mũndũ ũngĩũka harĩa, ona mangĩrũgora John arũgaga haha. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkora harĩa. No ndũkanaume nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nĩwarangwo harĩa. Isolation means attack. Eh, niĩ kaba thomere ndirica-inĩ ũguo ndĩmĩnyitĩte ũguo ingĩikara nginya harĩa igũrũ handũ mũtarakinyĩra no ndingiuma nyũmba. Isolation nĩ kwĩhingũrĩra gũtamũrwo. Bwana Yesu atukuzwe. Never allow anybody to isolate you from the people of the same kingdom. Bwana Yesu atukuzwe. Inaingia hiyo ni ya ngapi? Eh? Hiyo ni ya nne. Eh? Ya tano. He will try to lure you, lure, L-U-R-E, into small compromises. Because major spiritual failures often begin with minor compromises. The enemy rarely starts with obvious destruction. Instead, he encourages small decision that seems harmless at first. Over time, these compromises can weaken your conviction and create openings that were never supposed to exist. Songs of Solomon, chapter 2, verse 15. Listen, when the devil cannot stop you, he now brings you to a point of compromising yourself. Small compromises. Na no nyende ũrore wone andũ arĩa aingĩ marũgamĩtio mambirie na small compromises. Compromises tũngĩciĩta na Gĩkũyũ, Mr. Charles, ihĩngĩca. Ũkona watigĩra mũndũ wĩra, ĩhĩ rũciũ ndikahota kũroka, ndagũthaitha tu tondũ my mom ndĩraigua wega, na nĩ maeni, ndĩraigua wega, ngwenda gũteng'era, please just give me a 1 minute. Bwana Yesu atukuzwe. Reke ndĩmwĩhe ga story nani, ndakũmwe ga story nani. Hĩndĩ ya baba arĩ mũrwaru rĩ, na pole mũno, my colleague Gatonye wa Mbũguari, kaingĩ ndahenagia Gatonye ndathiĩ Naikuru kuona baba, ngatĩra wĩra. Baba ndagĩkuire, ingĩamwĩrire nũ ũngĩ mũrwaru, ndaũrutire ta bunda, ũkũmwĩra nũ ũngĩ. Small compromises cikuonagia like it is justifiable to be compromised, but with time it weakens you as a purpose carrier. Kaba ũnjĩre ma ndikahota kũhunjia ngwatanĩro bishop tondũ ndigoka, no tiga gwĩ compromise atĩ Thursday bishop kwĩna mũcemanio wa cukuru na no nginya mũciari akorwo ho, na maraugire rita rĩrĩ gũthio nĩ a baba, o ndũgoke tu, wambagia gũtunywo purpose. Nĩkĩo wonaga andũ amwe mararĩ position-inĩ, ũkona tũtirama consider, ona ndũracugurika, na ũkanengera wagatiba wagatiba no ũgatũhunjĩria sari wakĩmotho, no ũgatongoria gĩthomo, Jacinta ahoithie, Esther atongorie worship, ũkanjia kuona mũndũ ũcio ona arĩ o haha nĩanjia gũtuĩka irrelevant. Nĩkĩ? Compromising yourself. Rũrie botobu ũyũ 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 mũrona haha, ũyũ nĩ nyendaga kũhunjia na arĩa me gũkũ. Ũyũ rĩ, twarehe Jared Kengeira-inĩ na agĩbundithia Jared wĩra wega, aya na makĩmenya na Aizu ndwĩrwo nĩ manager wake Hiram, twethaga ũyũ na thimũ tũkamwaga, wĩkũ baba, ambire kũnjĩta Naivasha gakariganĩrwo oko, gakariganĩrwo agatũkora hatosha. Haya, ndũmũrie o ũyũ akĩanjia gũtuĩka irrelevant production team. Botop we mwene nĩwe wamenyire handũ hatarathiĩ wega, ũyũ no ndĩgoka gwakwa na mbũri kĩnjĩra, baba stop, ndoka twarie tondũ handũ ndĩrona ona niĩ rĩ atithiĩte wega, tondũ thikũ ici nginya tũracera na niĩ, ona ũrĩa twathiaga nawe kaingĩ tũtirathiĩ, ngona ta ta ũ nĩ katĩte off, ti kũmũ cut off, nĩ tondũ nĩ aheo self small compromises. Compromises ikweheragia in the position that you had in purpose. Ndakwĩra nona ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũmwĩraga gathiĩ akarekondi, gũtirĩ mũndũ ũmwĩraga nagoya kambi. Niĩ ona nyonaga o gĩbindi ngoria, haiya, oya arathiĩte kũrekondi kũu rĩ, tondũ nĩ amenyire hĩndĩ ĩyo nĩ egũithĩtie, but kuma hĩndĩ ĩyo rĩu gũtirĩ nginya mũndũ ũtendaga kũmũhũrĩra thimũ. Botop ĩ ndĩrenda ũndehe mũndũ wĩ kĩo, ona kimu wa gũkũ ndĩrakĩmuonete ũyũ wa security, hĩndĩ ĩyo warĩ mũciĩ nĩ angĩagweti, tondũ small compromises ikweheragia into position. Bwana Yesu atukuzwe. Tuesday thaa 8 ndĩmuona aikarĩte thĩ. Good afternoon mwĩroreri wa JCM TV. Ĩno nĩ Kiengei Live Hot Seat. Na ũmũthĩ ndehete ndagĩtarĩ Samata. Ndagĩtarĩ Samata, tatwĩre mĩrimũ ng'ania na ng'ania ĩrehagwo nĩ kĩĩ? No karĩ ndĩmwĩraga nĩ tondũ nĩ onire na nĩ amenyire niĩ ngũheaga na ngerekano. Bwana atukuzwe. Haha neanaga intimacy Wednesday, ngameherera nigetha magrow ma Jacinta atũire yũragĩte nayo. Ah, rĩu nginya ĩmwe ngona hĩ mũirĩtu wakwa nĩ ekumana nake, ũrĩa ũtũire eyũragĩte na intimacy Wednesday nĩwe ũkoragwo e relevant kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Acio angĩ ona moe kana matiũke, ndũbiraga tondũ mabiraga. Bwana Yesu atukuzwe. Mabiraga na nĩkĩo niĩ njugaga, if I'm not going outside of this country, niĩ ndingĩehera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũndũ maugaga ĩ bishop na nĩguo ena makanitha maingĩ, aregaga kũmorũra nĩkĩ? Mũtihunjĩrio nĩ acio mũrũme nĩ ũcio wĩ kũu. Niĩ ndetire aya rau aya nĩo ndambire gwĩta. Niĩ ngũikara nao haha tondũ ũngĩtuĩka mũhunjia wa kumagaraga atĩ andũ aku marakuona mweri rita rĩmwe mweri rita rĩmwe mweri rita rĩmwe wambagia kũ lose tondũ nĩ a ngoro yaku makwaga kaingĩ magaga mũmahei mũgate ũrĩa mamenyerire. Ũngĩanjia compromises ĩ agaku niĩ ona nĩ njugaga niĩ ona maigua nĩ mũkũnjĩta hunjie kwanyu kana mũtinjĩte niĩ ndiĩ bata ngona bata wa kumagara. He mũndũ wanjũririe haha atĩ bishop ũrega gwĩtwo nĩ mapasta marĩa mangĩ ũkahunjie kwao nĩkĩ? O ndĩ ndameta mũndũ aikare gwake mũndũ ahunjĩrie andũ arĩa mamũrũmĩrĩire. Ona Jesu ahunjagĩria arĩa meka atĩa mamũrũmĩrĩra. Rĩu niĩ ũngĩnjia atĩ ndiĩtagwo makanitha marĩa mangĩ gwetwo itetagwo ndiendaga gũthiĩ ndige aya nau tondũ ndanjia compromises it will become a weak church. Ĩkwanjia gũtuĩka a weak church. Ona korwo nĩ gũkũhunjio nĩ mũndũ ũngĩ haha nĩ kũhunjio njikaire harĩa onake akene na igue wega akĩhunjĩria bishofu wake we ndwakenire. Ũkĩminista haha bishofu wakwa aikaire harĩa ũrecia ndũiguaga wega we na ũgatuĩka encourage atĩ Ngai ndatungata my bishop aikarĩte hau no ti atĩ ngũheaga rĩrĩa ndĩrathiĩ cikũ nĩ ngũna rĩrĩa ndĩ kuo no ti atĩ cikũ ĩ nĩ ngaguthũka nĩ ndĩrahunjia kũrĩa Eldoret kanitha wa Somerset and Miracle Ministry rĩu we nĩwe ũkarũgamĩrĩra mũndũ ũcio nginya ngoro-inĩ yake rĩ ahunjagia akĩmenyaga erwo eke ũndũ ũcio because I am absent. No angĩhutia ndĩ gũkũ aiguaga ndatungata askofu e hau because I am called and I am qualified and he is seeing something good but I will not use you for my absence. Bwana Yesu atukuzwe. Ũkoragia hunjia warĩte warĩte hunjia indo ici ciothe ũmoragie mũregaga mũregaga gũthiĩ kũnyitĩra Jacinta nĩkĩ Wednesday na gũtirĩ kũndũ marĩ gũkũ andũ acio wĩikaraga ũkanjia kũigua they are irrelevant. Bwana Yesu atukuzwe. Small compromises. Nimesema tuwekewe Songs of Solomon. Bwana Yesu atukuzwe. Nimesema tuwekewe Songs of Solomon 2 verse 15. Thome ũhoro wa small compromises so that you don't destroy the direction of your purpose. Songs of Solomon chapter 2 verse 15. The Bible says, catch for us the foxes, the little foxes that ruin the vineyards, our vineyards that are in bloom. Gĩkũyũ. Nyita mbwe ona ciana ciacio itigathũkie kĩro kĩa mĩthabibũ itũ. Mĩthabibũ itũ ndĩthũkagio nĩ njogu, mĩthabibũ itũ ndĩthũkagio nĩ hiti, mĩthabibũ itũ ndĩthũkagio nĩ nduĩga, ĩthũkagio nĩ tũbwe tũnyamũ tũrĩa tũnini. Mũtũrĩre waku ti njogu mũragiana nayo, nyita tũbwe. Small, small foxes. Mũtũrĩre witũ ndũragiana na njogu, ndũragiana na mbogo, tondũ tũrĩa tũrakũhĩtĩria nĩ tũbwe. Ta tũnyite wone ũgĩthiĩ wega, ta tũnyite wone ũkiumĩra. Nyita tũbwe twa biacara, nyita tũbwe twa kĩhiko, tũu tũndũ tũnini tũnini kĩhiko-inĩ, ta tũnyite wone. Bwana Yesu atukuzwe. Tondũ tũu tũnini kĩhiko-inĩ tũnyite wone. Bwana Yesu atukuzwe. Mũtumia gũkomaga na no arona ũtheri wa thimũ yaku nginya 9, kau nĩ gabwe. Oriai thimũ ithaa rĩmwe, komai ithaa rĩmwe, tũu nĩ tũbwe. Atĩ nginya nĩ ũgũrĩte tũ earphone twa gwĩkĩraga matũ mũthuri akoma we ũtigwo TikTok, kau no gabwe. Nyita kanyamũ. Bwana Yesu atukuzwe. Aya ine magĩtheka ma nĩguo mwĩkaga atĩ kwĩna cai ndĩrarũmĩrĩra online. Na cai ũcio ma ũrĩthira 5 na ũkorage mũtumia ekĩrĩte earphone athikĩrĩrie cai nginya 5 na mũrũme arokĩra 6 amũharĩrie. Mũthuri ũcio aumage nyũmba nginya atanyuĩte cai. Kau no gabwe. Mũciĩ waku ndũrathũkio nĩ njogu, ũrathũkio nĩ gabwe. Eh? Arĩria mũthuri ũrĩa kwagĩrĩire. Wĩ cai ũkũrugĩte kau no kabwe. Nyita kabwe karĩkũ kau. Eh? Tiga kwĩraga mũthuri mbere ya ciana ndarĩ mũtwe, atĩ nginya mwana athiĩ cukuru erwo acore andũ, agacora andũ othe wega, baba wao akeheria mũtwe. Nake ario nĩ mwarimũ, kwa nini baba yako hana kichwa? Mama anasemanga hana. Kau no kabwe, andũ a Ngai. Kau no kĩ? No kabwe. Wacererwo nĩ ageni, mere gũkũ gwakwa niĩ nĩ nyitaga ũguo. Gũkũ gwakwa ndeto cia pastor, ndeto cia bishop, ndeto cia mũtumia wake, ndeto cia kanitha itikwarĩrio kũ, tondũ ndamenyire kau nĩ gatũ. Those small compromises, those small, na niĩ ndĩrahunja out of experience ũrĩa small compromises cingĩananga rũgendo rwa mũndũ. Small compromises. Maandĩko moiga atĩa? Nyitai tũbwe na ciana ciacio, tondũ nĩcio ithũkagia mĩthabibũ.